mugithi David Murathe riria tuingirire maundu megi horo wa utongoria na makire utongoria wa andu ethi kana andu matagikirwo ni senior elders ya tukirora ni kia andu ethi marenda no muthi ndina mundu wa kuma county ya Kiambu na kuma county ya Murang'a ni gwenda ciuria ciaku mwiroreri tondu andu andira mareha ni nyumu moi na ni nyumu maundu maria mugikorwo mukienda kuma kuria muri nigetha njira kaundu ga compare na uria wanjira tondu ni njiwe ndu henagia ni unjiraga uria kuri thini wa studio ngunyitia ogani ugenda namba itu ya SMS ni 2288 no ngithi haria Facebook no gukora namba yakwa kana no gukora page ya Inoro TV na nitukihota gugicira na tukiaranirie nitonjora kwa githinji reke ngwamenyithia gerende no ageni ndi no nyambirie na uria uraihiriirie ande ngema mwitaga mujumbe ko hanatia niko ga muno Njoroge yes na ndakena ni kujeta kwa Inoro na ndigakena njitagwo Nduati wa Njuguna yes ndugamite kana ndiracaria giti gia Thika ta mubunge kuria mwena wa Thika na no nije kuithia andu a Thika kuma ward ciothe ithano kuria Ngorifa andu a Gatuanyaga ngeithia andu a Kameno hospital ward na township ndimere maikare mutambo-ini turamate nini cia ciegi uteti kuria Thika. Asante na Jabeno. Thank you bwana Njoroge. Yes. Nyona ni gwenda kuya mweke njokerie Ngai ngatho na gucokerie ngatho muno na management ya Inoro ni undu wa gutweka kanya gaka o ringi guciria ni tukenaga muno actually tukimufuata ni njitagwo Njuguna wa Mwangi kuma kuria Murang'a county kundu gwitagwo Kangema. Kangema ni kuo muciĩ gwitu na ni ngwenda gukwira andu a Kangema na Murang'a ni makenagio muno ni inyue ni Inoro ona umuthi ndatumwo ngeithi nyingi muno ni andu ingi aefania kuria Gitugu andu angi kuma miena na miena ona mai mari kuria Gatang'ara mago kugeithia muno ndimwire ni muraruta wira mwega wa kunora andu itu especially rurire rwitu na ni ndiraetikia ona ithui haria turi ni turaigua wira ni muhuthu tondu nie wa mbere ndirarugama giti o giothe na ngoretwo ngiruta mawira maria ingiuga ndagithomeire muno maundu megie uhoro wa governance na governance ni kuga uhoro wigie mwathanire mwega na makiria thini wa Mount Kenya region tukoretwo muno tugithiuruka different counties no gacoka ngarora kwa ihinda riri ni concentrated muno na Murang'a county tondu kuo gwitu twiragwo tuhunjie thi yothe no twambiririe Jerusalem nigetha tugithie githurano kiria twerekeire tuhote kugia na utongoria mwega utongoria ungikuria bururi na utongoria ungitwara Murang'a haria yagirirwo ni gukorwo tondu tuonete kaingi na kaingi tugithie thurano ukona andu aingi ni marathie tukehingisha ni undu sometimes politics ni ituikaga emotional no gakora ringi ni twenda kugia na atongoria matagiriire no undu wa emotions na koguo turaruta wira munene muno wa guthie tukiaragiria andu itu tukimatara ni utongoria uriku twagirwo ni gukorwo naguo na to uhoro wa mbeu njithi turaria uhoro wa utongoria wothe na makiria ihinda riri turamenya wega twi under the new constitution iria tuhete thirikari igiri national government na county government koguo uhoro ucio ni turaurora muno nigetha at the end of the day 10 years down the line 5 years down the line tukoigaga haria turari tiho turi. Thank you muno. Kila mbeja kwa Nduati. Nduati kwa hanatia. Niko ya muno. Tarekedi uria niki kiratumira wicirie kurugama. Tondu ora mundu mwithi na hi hari maundu maria urekaga niki gatuma wicirie gutiga maundu macio getha wingire nginya utetini. Reke njuge na kiu ni kiuria kiega muno Njoroge na njuge atiriri. Ni ndigukiaria ndikiri senior elder. Kiaria ndirio mbeu njithi tondu no hongire. Na njuge utongoria ri thaingi ukoragwo umanite na maundu ngurani na njuge ithuĩ tũrĩ ta mbeũ njithi kana yuthi a bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tũkoretwo tweheretio mũno metha-inĩ ya ku make decision kana gũtua matua megiĩ gwaka bũrũri na kũrani bũrũri na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njithi no tuge atĩrĩrĩ niĩ ingĩoya maũndũ merĩ njuge atĩ thirikari iria cianakorwo ciĩho ĩrĩa ĩho na iria cianakorwo ciĩho citirĩ ciekĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njithi na ithuĩ tũtuĩte itua na tũkauga atĩ nĩ tũkwenda gũikara metha-inĩ ya gũtua ũhoro wĩgiĩ ũthii wa nambere wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ ũthii wa nambere wa matũũra na ũhoro wĩgiĩ gũpromote mbeũ njithi kũhiũkia mawĩra ma mbeũ njithi na kũgĩa kana gũkorwo na mĩeke ya mbeũ njithi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution tukorwo na ministry ya youth ira operate ti ministry ya youth ya mathako
nĩ ya mĩeke na opportunity iria youth mangĩheo. Na niĩ kĩrĩa kĩngucĩrĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ ũteti kana gũtuĩka mũtongoria nĩ maũgarũrũku marĩa ingĩenda kuona thĩinĩ wa bũrũri na matũũra ma gwitũ. Niĩ kũrĩa Thĩka no ngwĩre problem ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo nene mũno ya mbeũ njĩthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ woni wa wĩra. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa Thĩka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mararĩra nĩ wagi wa wĩra, na gũgacoka gũkaga kĩndũ gĩtagwo empowerment. Na ithuĩ nĩ twĩtĩkanĩtie tũkauga atĩrĩrĩ, ithuothe tũtikĩandĩkwo wĩra ũrĩa tũwĩtaga white collar job, ithuothe tũiganĩre, no nĩ tũkwenda gũkorwo na platform na mĩeke ingĩheo mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ wandandũku wa biacara, kana makorwo makĩempower mahote gwĩka atĩa na andũ arĩa mena talent. Tondũ mbeũ njĩthĩ Njoroge reke ngwĩre talent iria ciĩna mbeũ njĩthĩ nĩ nyingĩ mũno. Kĩrĩa maraga nĩ platform na support na empowerment. Na njuge atĩrĩrĩ Njoroge ngirĩkia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, ithuĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkĩrwo atĩ ithuĩ leaders a rũciũ rwitũ rũtakinyaga. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, tuoe mweke ũyũ tũtue rũciũ rwitũ nĩ ũmũthĩ, na tũtigacoke gũthomwo metha-inĩ ya national cake ta menu. Ithuĩ na ithuĩ tũtuĩke atĩ ona ithuĩ nĩ tũratinia keki ĩyo ya national government twĩta mbeũ njĩthĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ. Reke njuke kũrĩ mũndũ tondũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ governance na nĩ wagweta wĩna particular interest kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũgũciria mũndũ wa Murang'a, we waikia maitho arabatara kĩ na arabatara hi governor, tondũ rĩu ĩyo nĩ kaunti, arabatara governor ũhana atĩa? Bwana Njoroge reke nyambe ngwĩre no nginya twambe to understand kaũndũ kamwe atĩ tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria na tũgĩikia maitho kabere. Na gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩũru mũno, tondũ nĩ kĩhinda kĩrĩa andũ aingĩ matukanagio magacoka magekora makĩrira ũhoro wĩgiĩ governor. Niĩ no nyende ndĩmwĩre atĩ no nginya tũmenye atongoria arĩa tũrathura he maũndũ maigana ũna matatũ ingiuga ona nĩ ta mana marĩa ingiuga twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora track record ya mũndũ. Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, kaunti rĩ ĩrabatara mũtongoria waneka maũndũ mahana atĩa, na no nginya tũrore mũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa ahetwo wĩra wa mũingĩ rĩ ekire atĩa. In fact nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ yake rĩ nĩ harĩ kaũndũ tũngiuga tũngĩmũcukĩra. Ũndũ wa kerĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũno, especially harĩ ũhoro wĩgiĩ governor, no nginyagia tũrore mũndũ wĩna experience ona ya maũndũ mangĩ. Nĩ wega ũririkane gĩtĩ kĩa governor nĩ gĩtĩ political, to gĩikagĩrio kura, na nĩ muonete kaunti nyingĩ mũno cikĩrigia mũno nĩ tondũ wa gwĩkora sometimes andũ nĩ meciragia atĩ tondũ nĩ ũretha, tondũ kaunti yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũkũhota kũmanage. No wega tũririkane ta rĩu Murang'a county for example nĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra billions, makĩria ma birioni 8 every year, na billions icio rĩ citihanaine na ũrĩa ũngĩkorwo mũndũ rĩngĩ ararĩ MP kana senator, tondũ aramanage kaina kanini. Tũrabatara mũndũ wĩna ũhoti wa kũmanage billions of money, na billions ici rĩ tũkamenyaga atĩrĩrĩ, apart from gũkorwo mũndũ ũcio no amanage wega rĩ, nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio tondũ gĩtĩ kĩa governor nĩ political rĩ ena ũhoti wa gũcokanĩrĩria andũ thĩinĩ wa county, tondũ no twĩkore twĩna a very good manager, tondũ nĩ ana manage bengi, ana manage rĩngĩ handũ fulani kana ona ministry kana handũ ta hau, no agakorwo ndarĩ na ũhoti wa gĩũteti. Koguo ũgakoraga mĩaka 5 ona angĩkorwo mwĩna manager mwega mwatũrĩra impeachments, tondũ mũndũ ũcio ndangĩhota gũcokanĩrĩria MCAs ahote kũdeal na politically, ndangĩhota gũcokanĩrĩria mũingĩ korwo waki marĩ hamwe, ndangĩhota gũcokanĩrĩria nginya senators na members of parliament, no ririkane governor nĩ tawe CEO wa county. But how are you able to know? Tarũ ndĩngĩenda gũikia kura ndĩ Murang'a rĩ, ngĩhota kũmenya mũndũ nĩ akahota gũikarania na MCA wega, nĩ ona nĩ maũndũ itakamenya rĩu no nyambire ndĩmũgerie rĩrĩa kũrĩa thĩinĩ nĩguo ndĩramenya ndangĩhota. Actually no nyende gũkũhe example ĩmwe, na ngwenda gũkũhe example ona kũu gwitũ Murang'a. Ngwĩre atĩrĩrĩ, tarũ ngĩthiĩ thĩinĩ wa county, tondũ ithuĩ nĩ tũthũrimĩte andũ arĩa othe mararũgama, na ithuĩ wa mbere nĩ tũkoretwo twĩna tũskĩrĩte down andũ othe na tũkarora strength ciao. Tarũ wa mbere rĩ strength ĩmwe ndorete na andũ aingĩ a Murang'a makona rĩ, he mũthuri ngenda gũkũhe example yake, mũthuri wĩna experience ingĩkũhe nayo nĩgetha tũrani nayo. Mũthuri ũcio etagwo Jamley Kamau, na nĩ njũĩ mwana nĩ njũĩ nĩ ũmwe anokona haha, nĩ njũĩ rĩngĩ no agĩthiangĩte kũndũ kũingĩ. Ngwĩre tarũ mũthuri ũcio etagwo Jamley Kamau rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte tũsetũ na mũthuri ũcio rĩ
nä kä ndå kä mwe wa mbere tå karora tå kona atä rä rä må ndå å cio hä ndä ä rä a arä member of parliament wa kä gumo rä he wä ra arutire in fact må ranga yothe yathä ya kå benchmark maå ndå ma gä thomo kå rä a kä gumo nginya ithuä kangima tondå må ndå å cio okorwo nä infrastructure cia gä thomo na kä maå ndå maingä akä ruta wä ra må nene må no acoka heo ministry nä kä baki na nä wega å ririkane maminista ma kä baki å ngä marora nginya å må thä å yå arä othe macokire gå ganatuä ka governors å ngä rora kauntä ciao andå acio nä o best performing andå ta Oparanya andå ta Kibwana arä a marutithanagia wä ra na kä baki hakuhä må no andå ta Charity Ngilu å rathiä å gakora kauntä ciao nä cio cireka the best koguo å ngä rora rä tondå kä baki nä aroraga skills na strength cia må ndå harä å horo wä management ũguo kona må ndå å cio rä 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 aheirwo tarä wä ra wa ministry ya Nairobi Metropolitan maå ndå marä a mothe å rona magä kwo nä NMS thä inä wa Nairobi ä no ĩyo nĩ courtesy ya foundation ĩrĩa yaigirwo nĩ Mheshimiwa Jamlin Kamau ũkarora ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ahotire gũkĩria kana kwarahũra potential ya Nairobi na agĩcoka akĩmake sure ona Murang'a county kũrĩa imĩte tondũ nĩ yanagĩria kayo rĩ nĩ atuĩka included in part of Nairobi Metropolitan no mũthĩ ũyũ nĩ tũhotaga kwamũkĩra billions of money kuma kũrĩ World Bank na other agencies nĩgetha nĩ ũndũ tũrĩ part ya Nairobi Metropolitan ningĩ ũkarora ũkona rĩrĩ no nginya tũkarora agenda ya mũndũ totari ũngĩrora mũndũ ũcio rĩ nĩ ũkorora wone like nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria governor ũrĩa tũroka tondũ nĩ thirikari independent kuma kũrĩ national government rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo magĩetha itĩ no ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũcio aretagi na agenda ya presidential candidate ũrĩa arasupport nayo nĩ indicator ya mũndũ ũtangĩtongoria andũ tondũ ĩyo nĩ thirikari tofauti na thirikari ya national government koguo tarĩu thaa ici rĩ kwĩna andũ arĩa marasupportia William Ruto kũrĩ arĩa marasupporti Raila andũ acio marĩ erĩ tondũ nĩo eventually magatuĩka rĩngĩ president rĩ one of them nĩ agatuĩka no o mũndũ ena agenda ciake no rĩu we ũgĩthiĩ wĩta governor rĩ ndwagĩrĩirwo gwĩtagi na agenda cia Ruto kana agenda cia Raila tondũ ũrathiĩ gũtongoria an independent government na ũngĩkorwo na mũndũ ũretagi na presidential candidate nĩ kuuga ũcio ndabitĩte thĩinĩ wa ũtongoria wa county government rĩu ũngĩrora agenda cia Mheshimiwa Jamlin ũkarora ũkona nĩ arahota kũrũmbũiya nginya maũndũ macio mũthuri ũyũ aroiga wa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ ongorwo nĩ county government yake contract iria ciothe irĩkagwo rĩ nĩ arenda kũ empower na ige kĩgĩna 100 billion thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ na atumia ũkona koguo agenda ciake nĩ iratwarana na mabataro ma andũ a Murang'a ũgacoka ũgakora ũkona atĩrĩrĩ project iria ciothe anakorwo akĩruta rĩ tarĩu kwĩ bara ĩtagwo nyoka nĩ ũmĩũĩ barabara ĩyo rĩ ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Michuki atũtigire tondũ nĩwe wambĩrĩirie ũhoro ũcio mũthuri ũcio gwĩtwo Jamlin nĩ ahotire gũ-push agenda na tũkĩhota kwamũkĩra infrastructure icio ciothe tukahota guthi na mbere nakĩo rĩu andũ a Murang'a makiuga atĩrĩrĩ sometimes ithuĩ nĩ tũrenda kweherera ciaca ici cia ciama mũno twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa agenda tondũ bwana Njoroge nĩ ngwenda gũkũmenyithia ũndũ ũmwe tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa August mĩnyonyo ĩno yothe ũrona tũkĩaria ũhoro wa atĩ Hasra tũkĩaria ũhoro wa Kenya Kwanza tũkĩaria ũhoro wa Azimio mohiki macio mothe ũrona magĩkwo ũgĩkinyĩria mweri wa 10 mwaka ũyũ magakorwo mathirĩte wona twarĩkia ithurano na mũndũ ũrĩa ũrehĩtithio ehĩtithio rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ magacoka kwao okorwo nĩ kaunti yao mambĩrĩrie kũririkana haiya kumbe ti kĩama kĩarĩ na bata kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ na bata nĩ mũndũ tondũ tarĩu nĩ ũkuona 2017 andũ a Mount Kenya aingĩ ta gwitũ Murang'a mathurĩte atĩ nĩ thuti wacoka warora thuti ĩyo ũrĩa ĩratũtwarire ũgathiĩ ũgakoraga tondũ hatirĩ handũ kĩama kĩratũteithia gwaka kaunti yaku kĩndũ kĩrĩa kĩragũteithia nĩ mũndũ ũcio wathurire ena agenda ena ũhoti ena ability maũndũ macio nĩ mo important nĩ watetera mũndũ ũcio na nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana kũrĩa Murang'a na arĩa angĩ marenda to inyuĩ tu mũrenda ĩyo nĩ mwena wanyu na nĩ inyuĩ mũramũsupport actually ndakũhe example nĩ example waheana na nĩ watũhe example ĩngĩ njega andũ mangĩhota kũrora hĩndĩ maracaria gavana wao nĩ tũka kũrĩ we bwana Nduati nĩ wakorwo wanjĩra ũhoro wa maũndũ marĩa maragia andũ ethĩ maũndũ marĩa nĩ kũkũngĩ industries nyingĩ ta Thika nĩ kũkũngĩ gwĩ taũni makambuni maingĩ ta Thika na wacoka wanjĩra andũ ethĩ matirĩ na mawĩra Njoroge reke njuge atĩrĩrĩ he kiugo mũthuri ũyũ oiga ũhoro wĩgiĩ gũthuthuria gũthũrima mũndũ mamenye nĩ leader ũrĩkũ marenda na nĩ leader ũrĩkũ wĩna andũ thĩinĩ wake ti leaders arĩa mathiaga gwĩcarĩria kana kwĩgucĩria mwena wao no iga ũndũ wĩna bata mũno na nĩ ũndũ ngoretwo ngĩaria kũrĩa Thika na ngauga atĩrĩrĩ Thika nĩ industrial town no ta ũrĩa wĩiga kwĩ iganda nyingĩ mũno kũrĩa Thika no kwĩna ũrĩri wĩkuo mũnene mũno
wa wagi wa mawira and especially ugitachi mbeũ njĩthĩ na njugi atiriri no leadership yagite na deliberate move ya kwaraniria na stakeholders tondu riu ri ungirora thiini wa industry icio ciothe ciithikari ti ati itire na mieke kana itiandikanaga ni ciandikanaga no understand na tudigiwa no cihote ku absorb everybody no njugi atiriri ni kwagirwo gukorwo na deliberate move ya gwita stakeholders acio othe ene iganda kana ene mieke ya mawira tukauga atiriri twina force nene muno thiini wa thika itari na mawira ikatiriri na gutire mundu gufocwo no kwagiri on principle tukaiga rekei tu absorb gicunji kia 40 harĩ 100 nona kiabsorb thiini wa makambuni mao meke a deliberate move ya gicunji kia 40 harĩ 100 kia kambuni icio ciothe makiandikana kana makiona mawira mareserve 40% manengere mbeũ njĩthĩ ya thika kana aikari a thika na ngiuga aikari a thika ri ndiraiga ati mugikuyu kana muikamba kana o mundu wothe mbeũ njĩthĩ wikaraga ki thika koguo ni harendekana deliberate move neno no mwikire nyu aria meguthurwa bunge ringo cia ngondra hitia aria bunge mathia guthondeka mawatho mandu meguhota guthondeka kambuni ciothe kuruta mawira na ihote kuongerera nginya Njoroge mayo na ti mawatho tungiuga magirwo ni guthondekwo tondu mundu na kambuni yake ri no uria angikienda nayo ni kuga ati stakeholders aya ri matikwenda gubocwo mekwenda guikario thi twagiri turi othe tugi atiriri kwina wagi wa mawira na ni undu wa gu protect biashara cianyu ri na products cianyu na maundu manyu ri ikai atiriri oyai gicunji kia 40 munengere ikari ya thika niguo na nyumwe guarantee security yake yanyu na tugi atiriri ni hagirwo gukorwo pia na social corporate social responsibility yagirwo gukorwo interest ni makambuni mau kunyitirira mbeũ njĩthĩ and especially uhoro wigie mathako kana sports tukauga atiriri no tukorwo tukiiga andu aya othe makoragwo idle tondu reke ngwire Njoroge waigua kundu gutari na mawira maingi onorevi na ndawa cia kurevia ukoragwo utongoretio na thika unfortunately ona tuthikoragwo na rehabilitation center ni leadership iria consider such na ni tukionaga matura maingi tariu ngithi handu hetagwo phase 4 ni ukuona andu tucocoro twa njohi na andu aria maratumira na kundu gwitagwo burudi karingi ungithie kuria kiganjo and all that na icio ni ciana citu iria twagirwo gukorwo tugikathia tugitikira kia koguo ni gukwenda leader wina deliberate moves cia kuensure maundu mere Njoroge ati ni twanyihanyihia kana twa create mieke ya mawira twacoka twa empower andu aitu niguo hindi ciothe tukiaria horo wa ati ni irio tariu ni ndi foundation itagwo Ndwati Njuguna Foundation ni ndurite heanite irio since 2014 na heanaga irio niki ni tondu number 1 kuri andu ni jamanagia nao kana jamanitie nao even before then andu makomete thiko ithatu mundu atari aria na no igwe turari horo wa town within metropolis koguo leadership iria ikoretwo ikuo before ndire ikara thika ugatiriri rekei tu address pertinent questions cia ku address basics cia andu aitu tondu gukire ona mbeũ njĩthĩ ni mekuhikania no mundu ucio ndari wira aratekembera gibarua kia kubahatisha ukona family yake at the end of the day matingihota kugura mutu na ni mundu wina mutumia na mwana munini Njoroge koguo no nginya gukorwo na leadership ura understand mathina ma mbeũ njĩthĩ na leadership irahota ku address riri na undu ni undu twikirire muno nginya siasa-ini citu tukaiga atiriri ithe turekenda kwamba ku address kindu gitagwo basics na basics Njoroge ni irio ha guikara na gia kwihumba twambe tu address maundu mau na tukogacoka tukaiga atiriri ithuĩ na ni ndita Ndwati ni ndiraguo uguo kuria thika ati ni tugakoragwo na deliberate effort na ndaiga deliberate effort by the way Njoroge this is by design ya kuensure ati andu aitu ni matuika empowered matige gutegemeaga uhoro wigi irio no before we go there twambe tumenye atiriri ni maundu mariku maya twagirwo gukorwo tuki address tari uhoro wigie mai reke ngwire Njoroge kuria thika na twina njui cigana no ni issue imwe nene muno tondu ithuĩ gũtirĩ andũ maoperate hata Nairobi na rationing ya mai na Nairobi ona nĩ njega na he kaũndũ nginya karandakarĩtie mũno Gasisi Kariuki minister wa mai akiuga atĩ nginya Karimenu ithuĩ mai makahĩtũkĩra hau tũmone
no tutigeka atia Tikanajua. na nä tå rapetitionire nginya president na tå ramwä ra atä rä rä ithuä nä tå kwandä kä ra nginya ministry ya maä ithuä tå renda maä tha ici tondå maä is a very big issue in Thika na Thika rä å ngä rora population ä rä a yarä kuo tene Njoroge rä tio ä kuo tha ici koguo needs social needs iria basic social needs nä ithiäte na igå rå må no no nginya cigä na rindå muno mundu gwitwo ona unoko ni mbuthe yake ota kuriganira ni wakorwo watwira uhoro wa county government na uria thirikari cia county cirutaga wira niki thirikari cia county for we expert wa governance nitugakinya handu county citu cikorwo igithondekera mbeca itegweterera ati exchequer ukoraga nginya maybe 30 40 50% 70% ni marota kwirithira your own fund atena kira murongerwo ni kinini na ni mbeca citahuthagirwo ega county tondu urakora kuri andu marahuta tarugithi kunde gaturi ndonire kumite gukoma nginya ukariga gukana andu cio nginya kamaiguira tha na ni gaturi na ni muranga ugathirwo rwa mathio ya ndironire nitakuhwarura ahwa niki tutareka what are you doing as county government na with expert wa governance neke magirire gwika actually bwana Njoroge reke ngwire we are not a short of ideas bururi wa tarugu gitu county ya Murang'a kwina a lot of experts in different fields andu aria mangihota nginya gutara ona thirikari iria yekuo ona kaneri guka maundu-ini megie uthio na mbere no riu the problem is leadership tondu tarugu ngirora ni kwenda gukwira undu umwe na no nginyagia andu othe akirima gitu twambiririe gutuika honest with ourselves tondu ngoretwo ni ngirorera atongoria aria twinao na twari athure nginya aria makoretwo ringi mahetwo mawira thiini wa thirikari tondu ni president kana kuria kungi ukona atiriri for example thiini wa Murang'a it is so sad taru ithuĩ tuheaga Nairobi yothe mai no gathi ugakora ati tha ici Njoroge no ikore tukiaria uhoro wa gaturi uhoro wa kakuzi ona uhoro wa gwitu kangima ati gwi kundu andu matangiona mai nginya makurima ugacoka gathi ugakora atiriri like president witu Uhuru Kenyatta ukona ni arageria muno guthairira andu Mount Kenya na kumahera andu wao mawira thiini wa strategic positions ili magiteithia andu gwitu ate kuona indo iri marabatara ta mai no gathi ugakora atiriri tha ici turaria taru kwi mai moimaga kuria rugongo kuria Kanyenya-ini metagwo my irrigation no gathi ugakora atiriri andu aria mahetwo uigiririki ucio wa kuruta wira ucio handu ha guka ku implement wira uria matumitwo ni president ugathi ugakora mundu athi enja mitaro ekira miberethi no hatire kindu no riera tondu wake these people makoretwo ringi ugakora mundu ringi ena ka interest haria mbere riu ni arenda gukana huthira ka agenda kau guka kwiendia kiugaga atiriri ni mwana ndirekirire miberethi riu kuma hau ni ngumwikirira mai wona mwathura and I'm telling you mountain kirima gitu no nginya andu matuike very honest with themselves kai mundu athura wona kindu gitwo Jona mundu athura wonike wa mbere ngwire atiriri mundu agithura ori guthura athura wonike ona ndikomba kuga ugithurwo tariri muthurani agithurana athuranaga niki tondu hau niho turagira mundu uria urathi gwikia kura twagirirwo kwamba kurwa interest citu tariu ngirora miungano iria ikuo tha ici iria ya giciaca no nyende kwariria mwiroreri witu na makiria mundu wa Murang'a kana wa Mount Kenya ndimwire atiriri andu acio othe urona magioka makinyitana mundu agathondeka kama gake agathia akeigia thiini wa coalition fulani andu acio othe gutire mundu utathiete hau na interest ciake na akaigirira metha-ini akoiga ogoni uranengere giki ni ngoko join nyingire hari president kana dina doya no riu nao nake Wanjiku it is your high time this time round Wanjiku no nginya nawe uigirire demands ciaku uga ni ndenda kumenya kana wewe usupportaga kana hari ndenda interest ciaku undu ari kuri itarenda no ndreiga atiriri interest ciaku ndeta Wanjiku ni ndenda kuona mai ma kurima ni ndenda kuona mawira ma ciana ciako ni ndenda kuona value addition ni ndenda kuona iria riako rikirihwo wega na mani mo demand ciako na ndarora ngona we as an individual totikia magika implement mundu uyu ngona niwe ungindeithia ku implement maundu maya based na experience yake na track record yake na tuomboya wa tondu hana ni ararugama ndwati ugithie kuria kara kuhoya muikari waku rari ni makwira mathina mao kana omeraga uri kumekira ni reke njuge atiriri hegutongoria no maundu maria wagirwo ni gwikari magirwo gukorwo me people centered number one people oriented na people driven ni kuga atiriri uhoro wa maundu mamwe manena muingi ndugathie gwikira murika mwizi mugunda kwa mundu handu ha bara haria haragerwo tucoke tugie atiriri na he kaundu ngwenda kugweta muthuri uraiga uhoro wigi devolution na nie njugie atiriri no nyende na advocate yakwa nginya tha ici no nyende development iyo yakinya county
ĩdivovo kwĩ sub counties nĩguo mũciĩ ta Thika reke ngwĩre itũra ta rĩa Thika ithuĩ nĩ ithuĩ tũ contribute for example na ngũheana ita example gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa revenue collection thĩinĩ wa Kiambu around 40%. Kĩũria kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ no tũhote kũ account 40% ya development thĩinĩ wa Kiambu na nĩkĩo thĩna wa maĩ ũrona wa mbere twĩna thĩna wa maĩ ũrĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo twĩnaguo angĩkorwo kwĩ leadership ĩkuo ĩtendete ĩrarũĩrĩra Wanjikũ tondũ gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ ĩno nĩyo keki twarehe mũtu ũyũ na methu itũ nĩ gũthondeka keki ĩno tũraheo gĩcunjĩ kĩigana atĩa tondũ tũtikwenda gũthondeka gũkũmbĩki keki ĩcoke ĩheanwo na kũu ithuĩ tũtigwo tũtũrĩte na ũrarũgama MP na MP national niĩ ndĩrarũgama MP na ngĩaria ũguo rĩ ndĩna sub county ĩgwĩtwo Thika koguo no nyende kuona maũgarũrũku ma development thĩinĩ wa Thika tondũ niĩ no nyende mawoni makwa magĩkorwo atĩrĩrĩ na ĩno nĩyo long term vision atĩ Thika mũthenya ũmwe gatuĩka city and it is in the coast tondũ nĩ namba 8 populated town in this particular country koguo to Kiambu tu it is the 8th position na no nyende gũkona Thika at one point a city na nĩkĩ agĩkorwo nĩyo vision rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩguo tũthiĩ gacĩra kau ga gũkamĩtua city gũkwenda leadership ĩra understand atĩ gũtua town ĩno city nĩguo yũke na maũndũ marĩa mothe city ciũkaga nacio rĩ ĩteithie na ĩgunie andũ aitũ rĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na leadership ĩramba kũ understand na ĩka appreciate atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩka okorwo nĩ barabara gũtirĩ barabara njũru okorwo nĩ street lighting gũtirĩ street lighting okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thukuru how do we decongest ciana iria ciĩ mathukuru marĩkũ how do we ensure quality nĩguo tuge atĩrĩrĩ kwĩna prudent system na tũteithie nginya gavana ũrĩa ũngĩkorwo wĩho tondũ niĩ nĩngenda kũruta wĩra mũno na gavana ũrĩa ũgeka atĩa ũgacagũrwo nĩguo ũhoro wĩgiĩ development ũriaraithĩke thĩinĩ wake na tondũ niĩ ndirenda kũingĩra tamu ĩmwe rĩ Thika rĩ nĩ ndĩhotorete ngauga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuona nĩ maũgarũrũku matarĩ makorwo kuo Thika na maũndũ mau rĩ twanakorwo na mbunge ingĩ tarũ nginya amwe arĩa tũracindana nao Njoroge twanamahe kamweke tũkamera ithuĩ nĩ twetĩkĩra thiĩ mũtũrutĩre wĩra handũ ha gũthiĩ gũtũrutĩra wĩra mathire toro no understand mathire gwĩciria ũrĩa mangĩhurĩria mwĩkĩ mwena wao na tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikwenda gũthura mũndũ ũrĩthiaga gũkira mbunge tondũ wĩra ũmwe wa MP nĩ representation tũrenda gũkorwo na mũndũ tũrona tũgakorwo na mũndũ ũrarĩrĩria maũndũ megiĩ kĩ megiĩ Thika na ngĩrĩkia Njoroge ũhoro wĩgiĩ Thika njuge atĩrĩrĩ for a long time ithuĩ nginya consideration ya mbunge ĩrĩa ĩkoretwo ya county government ĩrĩa ĩkoretwo ĩho rĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ taũni ĩrĩa ĩranengera revenue rĩ tũtikoragwo twĩ very considered thĩinĩ wa management ya county no understand no twende kuona ũtongoria wa county drive from sub counties iria iraheana kĩgĩna kĩnene mũno thĩinĩ wake no ngĩcira wa Thika rĩ njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda gũkorwo twĩ the first leaders na niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ the first leader kũrehe ũgarũrũku ũroneka na maitho na ku address the real basic need ya ikari ya Thika. Thank you muno tondu itua riu gatuo ni andu a Thika nio makoi makiria no kihana warie no andu a Thika nio mekete nio mamwira nio moe nginya aria muracindana nao na ona tukumareha nigetha magie na kanya no reke ndikani na muthiri tondu mathaa maitu guthira marathira mundu gwitwo warora uria kuhana Murang'a Central guothe urona hitari ki mundu wa Mount Kenya arenda maundu ma kiuteti wambere nyambe ngwire bwana Njoroge no unjitikirie tunyambe congratulate muthuri uyu ni mwanake ni mundu youth tani na ni ngucokia ngatho muno ngiona atongoria mareyumiria visionary no ni hari kaundu kamwe ngucukira mbeu njithi tondu imwe wao ithuĩ andũ aitũ a Kĩrĩma especially a Kĩrĩma nĩ tũkoretwo twĩhokeirwo ũtongoria kwa ihinda rĩu makiria andũ ethĩ kũrĩa county assemblies exactly na to county assembly ũngĩthita rĩu senate na national assembly nĩ tũkoretwo twĩhokeirwo ũtongoria nĩ aciari aitũ kũrĩa no he gathĩna kamwe ndĩrona na andũ aitũ a Kĩrĩma nĩ harĩ kahenya keho tũrakora tũkĩgĩa ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ tũgateng'era mũno mbere ya na tũkarũga mbere ya ndarama ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ athurwo eta for example member of parliament kana athurwo eta senator no ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ twamũhe kanya hindi ciothe ũkĩingĩra handũ rĩ ũkoragwo wĩ mũndũ tũmĩte njuka nĩguo ndaiguaga andũ makĩmĩta koguo rĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ waheo tamu ya mbere wĩ mbeũ njĩthĩ na wathiĩ waruta wĩra wagĩa experience no handũ ha wĩcirie ũrĩa experience ĩyo ũkũgaini na ĩkũre makĩria rĩ ũkambĩrĩria gũteng'erania
na indo ukakora rimwe ni turagia tama ukaigua tirigire wathie kana ni ugutonga muno wathie gutuika ringi gavana ni ugutonga muno ugathie ugakora ni turatiga wira uria twahirwo ni muingi na tugekora twina deficit ya leadership no ni ndua wa mbeu njithi oya totari ungirora ri bwana Njoroge na ningwenda haha tunyitane wega ri ningwenda tu compare na communities iri ingi nguria atiriri ungithi taru thiini wa Kalenjin Lad kuria mheshimiwa deputy president yumite ungirora andu aria ena thiini wa National Assembly na thiini wa Senate you'll be surprised gukora community yo mbeu yao njithi mamenyitireire na gutire tama ya gucoka kuria gicagi tondu mo nyumba ya iciriro ri nikuo indo ciragairwo ugathi ugakora mundu ta Murkomen hau tia na bilia na fata wa guthi gutuika governor no ni araikara hau arwirire community yake tondu niguo wira uria atumitwo na niyo strength yake hari eri no ugathi ugakora mundu ta Cheruiyot wa Kericho senator hau ugathi ugakora atiriri thiini wa community iringi ni marakuria tongoria yao tondu anake aria marahe opportunity ria mbere matiratiganiria wira ni tama magathi gwetha maundu mangi matarateithia andu koguo ngoiga atiriri this time round na ni njiguite horo cio kuma kuria Murang'a muno makoiga atiriri no nginyagia mundu wona aheo handu abe agie na experience njiganu riu muthi uyu ri county citu cia Murang'a cia central twerekeire gwikora tugituma njuka theri thiini wa National Assembly na thiini wa Senate no athi wagikora ri tutigukimind na andu aria ringi uraigua senators aria maroima kuma oke na guku ground wathi ugakora their management skills ni questionable totari ungirora ri ni ukuona okorwo ni ta wira uria mahetu wira wa senator ta for example ni gwika oversight no ugathi ugakora atiri taru thiini wa Murang'a county for example dramakire muno the other day na last week kuria gwitu Kangima uthiete gugathondekwo medical camp very professional gutire kindu kiraga kwina dawa kwina arigitani andu othe maundu mothe marathi magasavwo na makarikirio kateze ya mheshimiwa Jamuriki by the way no ndu uria uramakirie ni atiriri andu maratiga thibitari ya Kangima na hau sub county magoka kiharo kuria marathondekwo na magathi makenete muno no afrora ri I won't blame even the governor igibure mundu uria twahete wira wa guikia maitho hari county government and make sure oversight ni eko no instead ya kuruta wira ucio ugakora mundu ucio ri too much involved na national politics iria ona thaici ungithura Ruto kana uthure Raila county yanyu leo ikamuteithia ndeka ya mugala mwena haki umpe governor oversight abono governor oversight yake ri ikagwo ni andu ni timu igere imwe ni county assembly newe ngine senate tondu senator wira wake ni guthi ku make sure atire cia itu ni roka na ni ukurikana ku hindi turastrugglite muno president witu akageria gututeithia kane akatuhera andu itu mawira manene muno nginya ma chief wipu naki no gathi ugakora hindi ria turageria ku push formula itu nigetha tuheo indo njegari ugakora mundu ndari na nginya ability even to push senators 67 nigetha moke maturehere indo iri turenda ugakora formula yo ni atikire ihinda iraihu muno uguo ni takuga atiriri such leadership karu tungihingicania twike uguo tugwikora riu impeachment miaka 5 to mundu uria munake angikoro ni arimo ni kuhuip senate andu 67 ri county assembly ni wakuhotana nao miaka 5 tugwikora turacoka na thutha gukira uria twagi gukorwo tugithi na mbere koguo na njira Njoroge ngwenda kuga atiriri na by the way ngiuga uguo ndiraria uguo ni tondu ni njui na ni thomete manifesto ya tongoria ingi presidential na ya taru for example ya Hasra Nation I can say confidently at the mo andu aria makoretwo magithuri manifesto ya UDA ya presidential candidate wa UDA no ngoiga atiriri twakinya ni horo wigi utongoria thiini wa county levels no nginya tweherie uhoro wa national politics kado tucige kado tweherie emotions kado twambiririe guthurima mundu eta mundu kiumbe na tutigambiririe gwiciria stories cia ciama muno tondu ni oya atiriri na Njoroge waneka uhiki ugika uhiki ri andu ingi uthia ugakora atiriri ngari iria mahuthira guthi gutwara ya uhiki ri ona ndikoragwo iri yao aingi ni gukombora angi makahoya no finally ri nduthia nayo honeymoon na tiyo gutura nayo muturire-ini waku koguo kindu kiria kina bata tutikambiririe kurora ngari iria turakua muhiki nayo twambiririe kurora riu mutongoria we mwene na tumenye ni atia ngitwikira with the interest of the county fair enough na nigucoka gwaku Murang'a tondu ni njugaga atiriri nigetha tuhe mundu othe fair coverage tuge atiriri ona ku kwa Murang'a guti mundu kuingira ri watwika governor
mundu rathurwo governor ndari athurwo governor tukona akiruta wire governor koguo nyothe mukona governor Mwerondo Murang'a tondu nanyu nawe mwacokirie governor ukirora Mount Kenya yothe magavana ni rita ria mbere koguo ni ta tukona karuku ga kwenda gukorwo na mundu mweru hindi ciothe mathaa maitu ni mathia mundu gutondwa ati na ukuna kama guoka haha ataikorwo ina kiuria kuri inyue kiuria kihio kana kiria tugaga burning question mathaa maitu ni mathira ngwenda kuga atiriri second 20 ati Wanjiku ni mugi muno tirifu ino na ni akamba aiga cia makando correct ambe adire na individuals agakorwo akirora individuals ati nima tutikwenda kwamba kumenya we ura support you kana kuria rugongo twenda kumenya we wi mundu kiumberi ugatwikira atia ni gitumi kiriku kiratuma twire ithui tukuhe kura itu tondu kura ya Wanjiku igakorwo igithomagia ciana ciake maendeleo thitima ciake mai make na health yake na ndagitikira kurisk kure yo ringi kana right yo ingi ni undu ati ura support yo kana thari ndwarite murega ni kwega muno mwage korwo ndi muteti ikia muya thie thondeke Central Youth Convention chama siasa ikireketia kile siasa na nikieta yuthi dema cokie Kasarani njoke njite njamba ici mere taririe yana kia yanyu ndo na mwari wega ni mathaa ndio atiri kama undu withiti kothi withi no situation we koraga na ndio guthio situation ni ona gukurati mahitia na gukurati mahitia wadi redia ndwari na Njoroge no njugira atiriri to ni kwenda kuhurwo kuria kujeci muno inyitirire yake andutu itogoretio ni Pauline na Rose Mwikari na mundu gwitwo Jimmy na Mugonde Makufu bari okuria na Kinyambi no nyende mageithike aria othe andu mwingi wothe ndakire ho ni nguhurwo nawe wathio geithania Murang'a yothe makire kangima na ndera ngiroga gwithira andu agakira ni kwanyu gakira kuria andu itu akangima ni thoko ya gakira na ni ngumageithia muno ndimere tunyitane wega fiu this time round tutikahingishwo ni emotions bado tukutira direct to ya mwenye wa muthu ngirora direct yakwa ti ya kugang'ania ngideti yakwa ndikoiria kurora maundu maria hi marakugia kana maragia andu ku matura-ini manyu andu ature haha thini wa studio ona aria muracindana kotaru wina contrary opinion nyandikira andu miri namba itu SMS ni 2248 nigetha nae tugwite uke nayo heane wori waku nigetha mwananchi witu kana Wanjiku itura ratwirorera akahota guikia kura ethurire mutongoria uria atakerira gatagati-ini ga 2022 nginya 2027 so Njoroge wa Githĩnji ni gucokera mohoro maitu ma thaa ithatu ndaigua nderwo withiti kothi ni manone raitika ria ndari miaka mugwanja mithikiguo ndego ko kinya matemu